ceceni ya Inooro TV. Good morning Kamau. Good morning. Kuhana atia? Neko yagarucine joroge dire na uru. One. Ona niti na kauru. Ndio kwenaga kira Ngai ni wega na tukaiga Ngai ni wega tondu riri wa maundu mari atwikire. No kindu kira kira makia Kamau. Andu ingi ni makwiriirwo. Pole. Ndigara taito ni tugukuhe na pole cigana ona. Andu ingi ni makwiriirwo, andu ingi ni maragirika family ciao na andu ni marakua Kamau. Murimo wa COVID-19 na ndikuga cio makwite niguo. Na andu ni marakua muno kwina roho cio agikunia cerete. Okoraga andu ingi ni aria maracaya. Na ndina tondu twingi twigana ona tondu twire tutatu turithia tukiongagirira mwananchi twingi uhoro wa maundu maria makirikuo no kama kawire tugakiuga Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega. Gatheti ici cia metha-ini ni gatheti igire, gatheti ya The Standard na Daily Nation na ndeto iria cikireire muno ni ndeto cia siasa. Daily Nation iratura ni gukwanjia thabari cia handshake goko bururi-ini gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria kiama kia ODM Raila Odinga ni meguthie kona ciothe cia Kenya makirugoragia miradi ya maendeleo. No hatigekeka siasa tondu ni wana siasa eri na gwatwika muno ni meguthie magikindiraga na twiraga uhoro wigie urumwe twita bururi wa Kenya. Gatheti igakiuria kana ni rihaso ni mehariria hihi ma campaign cia ithurano cia 2022. Tukerwo atongoria ya eri mekwanjia na kuria Nyanza, mathie Western, mathie Coast, mathie Upper Eastern na ona Central no meguka. Na sisi nime guteithika muno agiko wina mu Kenya na nduri wira tahari umwejwe witagwo Shagao hari Aduberi ni mukoro na mweke na sisi kedo ta 30 mweke wa kuruta wira kuria Geretha. Muthenya wa umuthiri kuratwika President Uhuru Kenyatta kuria Geretha ni megwikiranira kirore kigie uria nurses a Kenya ria matari wira magikoro magithie kuria UK mathome wira mamenye wira ucio makiria macoke mawahunduke moke mathina mbere na kuta wira ucio guku Kenya. Nega gutarira ithari athigire gukoro na nurse koragwo kuria America niguo etagwo America mau nge gutwira horo cio mundu kurutira bururi wa nanja ri no gotika ati kuria andu mangithie kuria Geretha ri what it means na mundu mukenya kenda guthi gutwika nurse kundu ta ku niki akoraga na niki akana maundu mari kwagiri gukore namo. Tũtigĩtie haifu cia ritho twanjia kuria ngima ya GMO ongirora hari iguru genetically modified nego cietagwo na hena gabisha gathakau gakimana tunyamae ati tũtigĩtie only 2 steps ni ndio ikane njega kana ti njega ni ndio horo wa GMO caragia riri ataramu amirire na ataramu maundu maria moe taru unaona na dagitari Moses Mwangi ni ndio maundu macio kana dagitari Kife maundu macio makumenya GMO ni kuga atia twambe to understand tuthomithie mwiroreri witu kuga kindu ni genetically modified kana ni kuga tutikaga gukora he kindu tutiwe ni hakwa ndio GMO ni ndo no twerwa atiriri mutigĩtie hani mojia kuria ngima ya GMO tuthie The Standard tuthie The Standard ni uhoro wa bottom up ni urehete rugari kindu giki niki deputy president no ararehire ndu cio waku gatiriri William Ruto no ararehire ndu cio waku gatini kwenda agachika president ri ni akarehe model ya biashara itagwo bottoms up rukuringana na undu cio ri atitini magayukanite na tongore ni magayukanite amwe makimenyeruria arenge makiuga ni njega arenge makiuga na matire maramenya uri hana na nikio ndireigire na ira ndireigire Kamau nitukwenda tucarie andu aria mekite maundu megie uhoro wa economy na uchumi irrespective ya mwena uria mari waki uteti tondu warehe muteti agono wa mwena uria ariugaga nyamuno ni njuru agono wa mwena uria ira support uri ariugaga ni njega ru wanjiko itoka gaki uhoro uria ari wa manoru hagathiti rataririe kaiga atiriri ati mundu gwitwo taru Raila Odinga raiga atiri bottom up economy ri no yage gu succeed kira kingi succeed muno ri ni kindu gegwitwo Kamau uhoro wa gucaria practical solutions no nyita practical solutions tena ru thirikari ire kuringana Raila Odinga ni teno giracaria neta gukurathirwo bunge kurabangwo uria aini mekuheo
kiria na watho racio undu ucio rekiro thiini wa watho atiru mundu ngi wothe ogoka ri ndagatunya muini mbeca ciake tayari watho ni ugite iyo nio mwena wa handshake uro igatirire icio nicio practical solutions niguo mwena ungi wa kiria wa aria maranyita mbaru ruto ri marauga ati no nio njira iria njega ya gucaria bottom up economy ya kuhe andu aria anini mbeca utonga umane na kuria ni tugikorwo ni tuguthii tukimenyithagia andu wona twakinya ni kumuramura rugano ruri ni tukora ginya arutani ya university andu mathomeire maundu ma economy makihana maoni mao megie bottom up na ni kwaritio maundu maingi ciugo imwe tangihota kugweta TV-ini cigie bottom up ni turerwo ginya uria atongoria amwe ayo kana mari mwena wa bottom up marare ginya one kumitariria iroiga atia tugakirwo haha kura milioni 5 cia ruriri Mount Kenya kura ni milioni 5 ni igakorwo cia bata muno hari no gacinda tondu gutironeka kwina muge kuyu kurugamana ukarugamana hote aihuria ndua wajiri gweta kuihuria ndua hatire tha ici riri Uhuru ararikia koguo ni meguka gutuha andu akuma nja wa miario no turaria gwetha kura kwina William Ruto kwina Raila Odinga Gideon Moi na Musalia Mudavadi tondu kura cianyu ici milioni 5 nicio ikoiga no gutuika president aiyuririo ciothe i hamwe koguo andu acio no amona tamagwete ringi acio marenda gucera William Ruto Raila Odinga Gideon Moi na Musalia Mudavadi nio mareketie guka hihi no gugugiukange aria mareketie guka ri tariu ira Gideon Moi atida na andu akirinyaga haya ni arari Nyeri arari Shaka ni one Musalia Mudavadi ni arari Nyandarua arari Nyeri onake Ruto ni okangite Raila ni arari Muranga ni arajiriirie tafari ni moke othe othe ni moke tu karibuni sana mwethe kura kuma kwiruriri rwa giko hena ndeto ingi cia mega niguo andu metagwo mega ndiko mega ri mega andu haitu area yagu tondu ni makiyo na ndigutire angi magweta na ndigutire angi gweta hitu ni hari mega ni tutuite kahua nona kahua twagwitaga broko riu ungigota broko riu mega estate ndio kire gituka mega estate na gukenjia gwakwo na riu gutithiagwo kahua muikare mwegotone ngomwe cia mega undu ucio ngigukumenyithia Kamauri borithi ni marethana na mikora itongoretio ni afitha umwe wa borithi marathire kuria bengi-ini ya matu ya Equity maratunya andu nginya mbia kuu thiini marahanda thigari iria rinja maraingira wanaga video gakoretwo gagithii na mbere gagitambio kiria-ini undu ucio ngiri ngatheti na nikuhutia no tutikunokoreria ri Ruto na Maraga na atongoria mwa thirikari ni megutunya tunyo tubesa tunini kuringana na maiguanire rita ria mbere tamu-ini ya mbere cia retirement nigetha ciheo maabitha angi taruo ndita general ri na mundu gwetwo mundu wa CRC ri ni mekuheo mushara munene ni mekuheo mbeca njega cia retire tondu mararuta wira munene muno marita maabitha a thirikari asante idhaa ria mbere tukorona uria wari mubunge wa Laikipia West ndagitari wa Cira wa Karani tukiaria uhoro wa bottoms up tukiaria uhoro wa Laikipia na tukiaria uhoro wa Mount Kenya kiuria o giothe no gioke kana mawoni namba SMS ko free 22488 niguo na nwageje mundu to ndiga kithae ni ajira ni ararorera no ngukuririkania ati ithaa ria thaa igiri tugukorwo na nas nigugwetete gutwa America mau ni nas kuma kuria bururi-ini wa America ni akoretwo akirora andu aria marwarite murimu wa covid niguo taking care ya andu aria marwarite mahatiririkite muno na ni tukumuria uguo toigwa thirikari iraiguanire na ngeretha uhoro wa nurses a Kenya na kwina nurse ngiri 30 matari wira na ni meko makiona wira mathi makaruta mabũrũri ma nanja ira ndegũcemania na Conlede kata inua mutumia muici Conlede Nega muno ndu agathi na mbere gikana na ithio bururi uthiite na mbere na kung'etherwo ni ugwati wa murimu wa COVID-19 amuthibitari ni iramukira arwaru aige a murimu uyu minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe niwe ugite uguo guko akiuria thirikari cia county kwihariria na riera ria oxygen ria kuigana na wodi cia ICU ta uria mwandikitwo mohoro gwitwo Wanjiko wa Kimani aratariria Kurigana na arwaru aria monekaga mari na virus ya murimu wa COVID-19 no muthenya hari kiumia kimwe riu arwaru aya mongererekete na gikiro kinene kuria mathibitari mabetie kwamukira arwaru aige gukirio minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe aroria thirikari cia county ciharirie na njira ya gukorwo na riera ria kuigana ria oxygen o hamwe na wodi cia ICU. An increase in demand of ICU beds
we can see an increase of demand in oxygen requirements. As you remember, we had gone down to less than 100 people in needing oxygen around the country. And as at yesterday, we are closing to nearly 400 people needing oxygen. Riria minister arĩtie igũrũ rĩa wĩharĩrĩria wa mathibitari andũ arĩa marwarĩte mathainĩ 24 nĩ 1,600 thutha wa ithimi 5,580 gũtabanio na rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ 100. We are also discussing the counties to be able to prepare surge capacity in terms of trained staff to be able to respond in case the cases continue to rise. Maroro ma mũrimũ ũyũ macũngĩrĩirie ikuũ 18 iria ciandĩkithĩtio gũkua thikũ-inĩ itiganĩte na rĩu andũ 3,895 nĩo makuĩte nĩ ũndũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Arwaru 1,386 marĩ thibitarĩ-inĩ ngũrani makĩrigitwo COVID-19 nao andũ 3,680 marahonera mĩciĩ-inĩ. Rĩrĩ andũ 1,600,000 mathecetwo njanjo ya COVID-19 kũrĩa andũ 1,152,000 mathecetwo njanjo ya mbere nao andũ 640,000 mathecetwo ya kerĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nĩwega mũno Wanjikũ wa Kimani wakiwa barabara cia taũni ya Ngurubani nĩ wamũkĩrĩtwo na njĩra ya gĩkeno nĩ aikari a matũũra marĩa maya na marĩa marigicĩirie ona arĩa mahũragĩra biacara kuo makĩhoka atĩ nĩ mekwaũrwo mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Watho wa President Uhuru Kenyatta wa mwaka mũhĩtũku nĩguo wanjĩtie gũkinyanĩrio ũrĩa arutire akiuga atĩ barabara ici ithondekwo narua ta ũrĩa kwahoteka. Mwandĩki wa mohoro gwitũ wa Winrose Wangui arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku rĩrĩa President Uhuru Kenyatta acirire itũũra-inĩ rĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga atũngirwo nĩ mathĩna ma gũthũka gwa barabara rĩrĩa ĩmwe ya ngari ciake ciakwamire barabara-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara icio. Gatagatĩ ka ndũmĩrĩri yake, President Kenyatta nĩonanirie kwaga gũkenio nĩ gũthũka gwa barabara icio na agĩathana waki wa barabara cia taũni ya Ngurubani wambĩrĩrie mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia ihinda rĩrĩ. Ĩyo nĩ twarĩkanĩra nĩguo mweri wa kana nĩguo ĩyo barabara icio ciothe cia taũni icio nĩ ngũthondeka nĩguo ndangĩkwa mathaa ici arĩũkaga thuru. Ũthiũ mwerũ ũrĩa ũrehetwo nĩ kwagira gwa barabara iria cirakwo wamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ aikari makiuga rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũhingũka kwa matũũra macio. Thitima njoketie ngatho nginya gwitũ matũũra-inĩ ta gĩcagi gĩtagwo Kĩriko twĩkĩrĩirwo nginya riko mũndũ arathirikwo agakio guo akona ũtheri. Atwarithia a nduthi ona matereva ngari maugĩte biacara ciao nĩ ikwambia kũgacĩra amu hau kabere marathũkũmaga magĩcitwaraga ngereci kumana na gũthũka kwa nduthi na mĩtoka yao. Ngurubani gũcenjia wega mũno tondũ iria ithuĩ ma nduthi nĩ tũkuongereka na biathara kĩno twende ciarĩkia gũthira nĩ ithiĩ ciĩkĩrĩtwo matawa tondũ ũgitĩri to mwega mũno. Ona kĩharo kĩa Wang'uru na barabara iria cierekeire kĩharo-inĩ kĩu no irathondekwo meharĩrĩinĩ ma mambura ma Mashujaa mwaka ũyũ. Ona kĩharo no kĩratũkenia tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga kũ kĩharo hingo ĩrĩa kũrakorwo na mĩthako kwĩ hingo kũroka gwa burandi maĩ ũgakorwo na mĩthako rĩmwe nĩ ĩgũtĩra. Ihoya rĩa aikari nĩ kwerũhĩrio nginyagia ũthiũ wa taũni yao nĩguo biacara ithereme makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Nĩwega mũno Winrose Wangui nĩ ũndũ wa riboti yaku na tũgĩcokera nĩ kũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa barabara na nderwo aikari a kũndũ gwĩtagwo Kanorero gũkũ nĩ Kangema na Kĩrĩmĩga gũkũ nĩ Mathioya nĩ marakena nĩ kũigua nĩ megwakĩrwo ndaraca ya rũĩ rwa Mathioya no icio gũkũmenyithia twacokereria twambĩrĩrie nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ aikari a Kanorero gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema na Kĩrĩmĩga gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathioya mena gĩkeno thutha wa thirikari kuga nĩ gwaka ndaraca rũĩ-inĩ rwa Mathioya.
kuringana na mũmbunge wa Kangema Mũturikĩgano wakiwa ndaraca ĩno ũkũhũthĩra ciringi mirioni 30 na ũkarĩka kana ĩkarĩka kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Ndaraca ya rũĩ rwa Mathioya nĩyo ĩnyitithanĩtie matũũra ma Kanorero, Kangema na Kĩrĩmĩga Mathioya. Aikari a matũũra maya maratarĩrio ũrĩa mathĩnĩkaga hĩndĩ ya mbura, amwe tũũraga ĩkuagwo rũĩ rwa Iyũra. Njĩra ĩno ĩtũrĩte ĩgeretwo nĩ andũ kuma Kĩrĩnyaga, andũ kuma Nyĩrĩ, andũ arĩa angĩ makiuma Kĩambu. Ĩno ĩkoretwo arĩ njĩra ya kũhĩtũkĩrwo nĩ andũ a mĩhĩrĩga yothe. Ciana cia cukuru na andũ agima manathererio rũĩ-inĩ rũrũ thutha wa gũtindirũka ndaraca-inĩ ĩno. Ndaraca ĩno rũĩ rũiyũrĩte, kũrĩ mĩkora yumaga na gũkũ Gĩtugĩ, na yuma Gĩtugĩ kwĩrĩtwo mateng'eririe, na amwe makĩgwa haha rũĩ na magĩtwarwo na magĩkua. Nĩ ũndũ wa mĩnyamarĩko ĩno, rũhonge rwa Kera nĩ rũbangĩte gwaka ndaraca ya kĩrĩu rũĩ-inĩ rũrũ, tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 ĩgĩtanywo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Tiga ndaraca ĩno, barabara cia mĩbutĩti iria inyitithanĩtie matũũra maya merĩ nĩ igwakwo, aikari makiuga rĩu nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao. Hĩndĩ ĩrĩa tũraringia kahũa nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ, wahota kwandĩka andũ 2 kana 3 na makao matingĩhota kũringia kahũa itiki, kana rĩngĩ nĩ ũgatuire na mbura nĩ yurire gĩthai-inĩ gĩa thaa 8 ũkarigwo nĩ kũrĩa ũkũhira kahũa kau. Na rĩu ithuĩ ũndũ ũcio no tuone nĩ mwega tũngĩakĩrwo ndaraca ĩno. Gũkĩrĩ ũguo ũrĩa ũhetwo kandarathi ũrĩtio kũhe aikari mawĩra ma moko, nake Cibũ akĩranĩra ũgitĩri kũrĩ macini iria ciothe ikũhũthĩka. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩgwakwo ndaraca ya kĩrĩu, na ndaraca ĩyo ĩkũhũthĩra kĩndũ mirioni 30, ndetĩtie 50 nĩgetha pare ithondekwo wega na maũndũ macio. Security twĩna kũigana, kũndũ kũgĩa gũtigakorwo kwĩna thĩna, nĩ tũkũrangĩra indo iria ciothe igũthondeka. Na kuona ndaraca ĩno ĩ gatagatĩ ka mĩtĩ ya mĩgumo, igongona rĩa kũmĩtema nĩrĩo rĩkwamba gũtabanio nĩ athuri a ndundu ya Gĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ ona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathira mbere kwĩra tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ, harĩa hothe karibu sana, na nĩtũkwendete mũno gũkũ kwa Inooro, na ngwĩraga nĩ mũciĩ wotugi na utana. Lydia Watipo wĩkũrĩa kũrĩtwo kwa Mido Kikuyu ndani. Asante sana Lydia. Amos Bogwa na Mary Kamau ũretwo ta Nasira twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ. Esther Castro gaithĩka mũno na wa Monica. Helen Gĩciri gaithĩka mũno wĩkũrĩa mũkũrũ-inĩ, na nĩ ũngĩanjĩra nĩ mũkũrũ-inĩ hana ũngĩthiranĩrie mwerũ mũkũrũ-inĩ, ngĩthanĩria mwerũ na Wambata na hau rũgongo ũngĩthanĩria oikũrũka na hau kĩanda ũngĩthanĩria Ngamwa, na koguo the mũno ũcio wa mũkũrũ-inĩ Salimia watu wote matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Gatheru wa my MCA wa mũkũrũ-inĩ. Gathua Skylin kũrĩa karauga ithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Lydia Chipondako geithia, mũndũ gwĩtwo Charles Kafukafu na mũndũ gwĩtwo Rachel John wĩkũrĩa Eldoret twetereire ngathĩti. Rosemary Bogwa ndiage kuona na mũndũ gwĩtwo Pirete Hambo na mũndũ gwĩtwo Chege Karanja na Wangari nĩ ndakuona ũranjĩra mwetereire ngathĩti. Nixon Mburu Ndugĩre ndakuona ũraigua thirikari rekire-inĩ nĩ ĩratigĩrĩra nĩ mambia kuona mbia njega, nĩ mũhiano mwega wa bottoms up economy. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Sir Nixon Mburu wa Ndugĩre. Paxson Chege wa Ngunya geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Benjira-inĩ, mũndũ gwĩtwo Kennedy Kangobi, mũndũ gwĩtwo Inesinje Gĩthogori wa Lũdia Ndũke geithĩke mũno tũtiĩrĩganĩte, mũndũ gwĩtwo Joe Modia nĩ ndakuona, Ngure wa Mũgo na mũndũ gwĩtwo Ng'ash Morgan wa Njega na mũndũ gwĩtwo Charity Jerry wĩkũrĩa Maua, o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Dennis Kuria harĩa handũ etagwo Kamoro mwena wa Kandara. Kamoro mwena wa Kandara geithĩka andũ a Kandara. Wa Maria wa Mahiũ geithĩka mũno na Kim Kimiro, o ũndũ ũmwe na Clinton Kamau wa Dos na thega wa Mununga inyuothe ndamuona. Mũndũ gwĩtwo Joyce Thuo ekũrĩa Dallas na ndothe me diaspora geithĩka inyuothe na tumwendete mũno. Mary Kabera aranjĩra ekũrĩa gwĩtwo Murera Saiso na mũndũ gwĩtwo Mary Kabera nĩ ndaigara kĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Murera Saiso. Ona Jane Kirothine ndakuona wĩ harĩa thibitarĩ yake, no asante sana. Kanyingĩ kuma kũrĩa Kiambu County, nĩ Kiambu County na njĩra ekũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri geithĩka mũno. Kanyingĩ na ũngethire aruti wĩra othe a thirikari ya county ya Kiambu tegũcagũra ona ũmwe. Janet Gatahindũke geithĩke na mũndũ ndona haha aretwo Matha Mwangi aranjĩra ũmũthĩ onake nĩ akena mũno na asante sana. No nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ĩngĩ ndĩraheirwo nĩ mũndũ Kamau ya kuma kũndũ gũgwĩtwo harĩa ĩrĩa ndĩraceretereirwo hanini ũguo ndĩrakinya Merĩ. Ndacemania na njamba ĩtagwo Alex, ndacemania na njamba ĩtagwo mũndũ, ndacemania na mũthuri wĩtagwo Macharia, ndacemania na mũndũ wĩtagwo Peter rĩ makoragwo kambuni ĩtagwo Top Care. Maranjĩra ngeithie ndĩrakora njamba ingĩ nini mũno cirarĩ kũirwo kĩte gũcera nĩgetha invest
njamba gwitwo wa mai, njamba gwitwo boni na njamba gwitwo muturi. Nona anake anini aria wonaga utangiciria he undu magikoro magika marangenirie muno na maranjirie thiwire Kamau wa Ngogoyo atiriri ariuka more mwatuhingurire branch more no rika ndatumitwo ni mihango na ire ndatumwo ni njamba nini iranjira atiriri wire Kamau oke tuhingurire branch ya Ngogoyo na haha uguo na ngucia ni kwenda ucere bwana ucio wa Islands ni manyitane maji haha muthurwa tuthie Kayole tuthie Morem tucoke tuthie wagwita atia mihango group cho ciothe manyitane marikia kunyitana riu tuke na ni uhoro munene na riu tuke Ngogoyo na national government riu tuke twi hamwe riu mafa ninye dakiundu kinene organized matigoke mundu umwe moke me gikundi ni kiundu kinene kiega nigetha mani maranjira no hoja kama ndamenya ni at least no kometo shiguri neto kutoa hapa na pale ni ngira hurire no marakenaga ni ndo ndana makenetio mundu gwitwo muturi wa mai na njamba gwitwo boni kada nini njega neguo mabange kiundu tutaenda huko na turugurie Ngogoyo na tumatigire goodies ni muri merchandise Ngogoyo county Ngogoyo Njorogeri Ngogoyo ni uhoro munene is well funded haya he kindu watiga wera andu hindi tuguthia break ndikwenda gucicokera no ni rakonirwo ni ngirakonirwo ndingekoneka we are ready to hear the story rako no gutugutiria hanini ri twire hanini nigetha tugakigerera gathina kau ri mundu aragiuka mundu ena mathina maingi akiuga na ni wega guthikiriria mundu mutumia kana muthuri muiretu mutumia hau uguo na no aguthikiriria nini thikagiriria andu gakira uguo na gakiuria mundu ciuria riu arage kaya muno na mathina ndamuria umete ku ajira ruiro amuria wikagiria kurako kiu ni kwa abu wa Githuraia Githuraia ukwenda atia heru arakena mathina make marita utindange kiuga amura riu ri he namba yaku we nigetha menye ura tugwika atia tuguteithania arakene namba ndiamigutha kundu gwitagwo Turukora ndaba ndiakimuri maritwa make akinjira maritwa make namba kumigutha Turukora ri anjirire Conlady Githurai yule kiatia kura Conlady Githurai kumuroro gutuna maitho mayari no guthia rathire ire ugeno wandikitwo Conlady Githurai ni andu ngimuno magusevete ta con ugenda tore kurika Truecaller ri ti mundu mo gusevete uguo ndamu hororirie uguo kumurora tu uguo arari oku ukene aronire haudo ara tugicokereria na ngathiti kanitega Wewe ni ginya leo getikira kunyenda niĩ ndiramaka ona ni ndiraigua ndi mumaku iyo ni bomo Bragia ni mumbikire kihuki no gwati munene nyumba ĩno yothe no gũitĩka gũitĩka hihi ni ekwihuranira mũbango wakwa ndũngĩthũka wionere kumkum bagi ya mbere ya andu othe thĩinĩ wa Viusasa ni yaku rĩu haha ndina thiri ĩngĩ reke ngwĩre Sharini nĩ mũritũ hihi nĩ ũranyita nge no Ngai ũĩ kana Sharini nĩeiguĩte narĩ korwo ekwĩigua ndĩkĩtie kuoya riboti na ngainũka tigana naniĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ muoya wathiĩ nĩ ũkũndehera thĩna mũnene nĩ ngũkorwo ndĩ thĩna-inĩ ndaga gũthiĩ ndagũthaitha ndĩkia ni marakara na ruo rwa guthiganwo mundu ni wita ndari muthuri no nda marathi Bwiru as you can see Nick has already moved on tokotokije maisha makwa Giri diku muri watu ikite murefi fiyo na ni wesha magao uri wa shama
Wewe no wicirie governor no akorwo na mistress ta Rundi urajuria ni kimenya atia ona ndiye niki Sandra thitha akiuga ati mwana hanini na ni guthakwo karata ka wendo ni tuthi gwakwa tuthie kimio rio kahikira kũria ni akorwo na mũthuri wa bata mũno Ithagari-inĩ o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia utuku. Waiwa bũrũri wa Kenya wagwetwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Tafaira mwaki watoto mwendako shule sicheze barabarani ng'ano ciena cama ta ũkĩ agĩkoma na ngara agĩkongo haha no tũkũrehagĩra nyamũ mĩthemba yothe thĩinĩ marebeta wakinya nĩ ndaci fashion show titera na ithuĩ o Juma thaa 2 nginya thaa 3 gũkũ kwa bũrũri wa ciana. Yes. Nemwe kwa mwe ginya gatheti-inĩ ya The Standard. Na The Standard iratira ũndũ ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũno rĩ. Nĩ ũhoro ũcio wa nyamũ ĩretwo bottom up economy. Ĩrĩa ĩrendekithio nĩ mwena wa mũndũ gwĩtwo Ruto. Na ĩkarehe ũgayũkanu. Kũrĩ andũ arĩa marayamienda na arĩa maramenyũrũria na arĩa matarĩ maramenya nĩ atĩa ĩrauga. Nĩ njĩra yũkĩte na Dr. William Ruto agetha gĩturwa gĩa gũkorwo arĩ president wa gatano wa bũrũri wa Kenya na nĩ njĩra toguo wauga ĩrakĩnyũrũrio nĩ arĩa hihi matekũmĩenda na ĩkahũrĩrwo marebe nĩ arĩa mekũmĩenda. Arĩa mamenyũrũrĩtie gũkinyaria rĩu ndihota kuga na Gĩkũyũ ũrĩa maroigire nĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee ũgwĩtwo Raphael Tuju. Mĩario aragwetio tingĩmĩgweta haha. Ndĩngĩgweteka no ndathiĩ bypass nĩyo ndĩmĩgwete. Mũndũ ũngĩ ndathiĩ bypass. Mĩario tũtangĩgweta haha. No ndĩ bypass rĩ ngũmĩtaũra nginya na Gĩkũyũ ũrĩa aroigire. Na mutongoria wa kiama KNC Musalia Mudavadi nake nĩ mwe wa arĩa mataũrĩte bottoms up akoiga atĩrĩrĩ nĩ ta cuba ũnyue nginya gatata ka mũthia ũmĩinamanĩtie coke wĩke atĩ and leaving nothing for the public ati atirĩ kĩndũ mũingĩ ũgũtigĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩa mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ararĩ TV-inĩ ya Citizen nake nĩ aronekire ta atarataũkwo kana ta atara understand bottoms up nĩ kuga atĩa nĩ gũkĩrĩ na andũ maigana ona marĩtio nao na nĩ andũ makĩrĩ na ũgĩ wao makoretwo maũndũ-inĩ ma mbeca magakĩgeria gũtũtarĩria bottoms up nĩ kuga atĩa ũmwe wa andũ arĩa monekaga marĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wa mbeca nĩ ũrĩa warĩ senator wa Mandera County etagwo Bill Kero. Bill Kero arauga atĩrĩrĩ bottoms up approach is ideal but it will take some time before it takes shape. Ugo nĩ kuga araiga atĩ bottom up nĩ model njega mũno ya economy no ĩkanjia andũ kũigua ĩtagotea take shape kana andũ mamĩmenye na anjie kũguna mũndũ rĩ no ikare mũno kahinda karaya Bill Kero agathi na mbere na kuga kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ gũcenjia mindset ya policy makers such as treasury mandarins. Bilokero na nĩ mũtaaramu wa baithe wa maũndũ megiĩ ũhoro wa uchumi kana economy kana ũhoro wa kĩgĩna arauga atĩrĩrĩ no ngĩcenjie nginya andũ arĩa makoragwo kũrĩa gwa kĩgĩna kana ministry ya kĩgĩna acio kama ngathĩti ĩreta mandarins nyendete kiugo kĩu mũno mandarins nĩ andũ arĩa matuaga matua andũ acio maratua matua rĩ mamenye atĩrĩrĩ mbeca citikaime na rũgongo no gwanjie mbeca na gũkũ thĩ kana mbeca igatiga trickle no opposite ya bottom up nĩ trickle down macenjio mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wao wa maũndũ tondũ kĩrĩa makoretwo mũno makĩrongoreria kũrĩa treasury nĩ ũhoro wĩgiĩ modern sector ũhoro wa industries na banks matacenjio meciria mao andũ arĩa makorwo kũrĩa kwa mbeca rĩ bottoms up nĩ karũgendo gekuoya matukũ na ndĩreciria atĩrĩrĩ ngũcia ĩroka atĩrĩrĩ ũgakorwo atĩrĩrĩ ta rĩu wathondeka industry rĩ nĩ andũ aigana mangĩhota kwanjĩrĩria industry no ngĩthondeka andũ aya nini magĩe na kĩndũ mũhuko kana ũmanyihanyihĩrie magoti mũndũ ahote kwanjĩrĩria gabiacara gake rĩ ũtonga ume na thĩ rutani ũmwe athomithanagia economics kũrĩa University ya Nairobi aretwo Dr. Samuel Nyandemo
aroiga atiriri thome na githungu utaurire maitu bottoms up approach cannot be implemented in a county with high inequality, with those at the bottom lacking the skills to manage their businesses. Noigwa one kwanja ni yagweta wega muno guciria uguo niguo kurendekithio tondu araiga atiriri kurutika wira bottom up economy aiko ndora mena kuria the matiri na skills matiri na ugi no hoti wa gwika maundu wa kuruta wira na gwika maundu nikio marakendo empower nikio ndira tucarie mundu no tondu mwarimu ni mwega oe mwarimu ni mwega muno ruto no ketumuria ciuri akoiga atiriri kiria Dr. Ruto areka ni go target ando ya gatagati-ini middle class kuhana kumauha nigetha makoro mari mwena wake but we arita economist ri arauga bottoms up gutiri handu igateithia mwananchi wa kawaida kari arugamite iyo tia mama boga tia acio ngemetagwo atia andu amugoteni andu hustler meta mundu akuria thi atiri andu meguteithika na undu ucio uretwo wa bottoms up ningi agathira mbere na kuga ni igubatara a lot of public awareness and civic education. Na kiga dege agicoka ni ruha ni hodra. Adu mathomithio muno ri. Mami understand. Mami understand. Mathomi ni gufa a lot of kuria matari noguo niguo anga ona deputy daga no he kaundu kangi keho ngathiti ni yo page tutana di page 5 wachi katri korona kata biblia irenda kwitukirio murango wa na thutha o kureka igokira tondu kwina watho riri tondu kwina watho uratorwo bunge kana riri kithia twaritwo bunge ni mubunge wa Drago wa Kioni akienda atiriri mathondeke watho MPs metikirio gukoragwo menio marithika ma ministers watho ucio wahituka abunge itu makoragwo ne mawaziri ona MCAs marikoragwo mawaziri thini wa county CEC ati MCA taru MCA tagatharu wa maino atike CEC kuria thirikari ni ya Nyeri MCA ta mundu gwito stano othe yani kana MP tau MP tugeta MP ta kanini kega ukaigwa ni minister wake na one ukaigwa ni minister wa interior kanini kega tuke minister wa interior kana minister wa finance taishite ndare maundu ni mabesha kana igwe ni we na kiria o iria akanegero ni uria ugakora president hindi yo no ni uhoro ucio ni uroka ni uraharirio ati abunge makoragwo mari ma ministers todo ado amakoma mari ma minister ri technocratia yari ni magaga kuingirana na ithue twita muingi mati horo wa siasa na mati kaige waji kwarenda atia na nikoro na thirikari ni irutete wira no ukoneka tondu koro mawaziri maya ni ateti ni magioka magituraga ureme mwanya wa mbere wi mutetire andu maguthurite ni renda magaguthura ringi so na kuruta wira ni ukuruta wira na ihenya na ni megukuria ciuria aya tukamoreria ciuria na kaige ma siasa maya ari ni dikani kwaria uru kana niki matithikagiririo ni mona gotari marehura githuri tondu rira takire wathurire tari ugirora ri ma siasa aria ma thirikari ni ya president ri mundu ta Peter Munya uyu Gasha ari gavana Meru na ari mubunge ku eduonaga agitwo ni ona ni ithue ni okaga na agacoka ona mutahi wa Kagwe ukuru ya tani ari kiria ari gavana ari technocrats ega kwali ari no mwe wa technocrats ni goikara ha tugithiru page 5 ne ithue turauhwo aria twaragia ruthiomi ruru tondu kuratuika hari rita ria mbere kuma ithurano cia 1992 nigo kwaga mundu serious muge kuyu ugakorwa getha gitigia president Uhuru wa Kenya atagathiti ruga ni atanyitwo gukiritaya tweka ithurano mweri kenda wa kanana 2022 na ugikuyu gigatigwo atia wabere kembe tumenye kura ihana atia kuringana na cikirio rumaje tikagia 100% ona guko central gwatukire ni kumira no aria maikirie ri tina itigana kwa 84% haya ungirora ri kwena kura andu aria mandikithitio gwikia kura ri hindi 2017 ni milioni 19 to assume ni mekuongereka ringi makinya 21 kana 22 haya ungirora kuringana na kura ici hana ri Mount Kenya ri iratarwo ina county iriku Mount Kenya turerwo Mount Kenya iratuika iri na 22% iko na Meru Tharaka Nithi Embu Nyandarua Nyeri Kirinyaga Murang'a Kiambu na Laikipia na gwatuika kura iria ciumete ku uri na nicio irero ni kura milioni 4 na 400 kuringana uria gwaikirio kura ugicoka wikira cia diaspora ri cikugutha kura milioni 5 na nicio iramererio mata diaspora turari horo wa kuria agekwera maikaraga Lamu na Naikuru jawa Kenya jawa fururi nishiramererio mata ni muno kura citu milioni icio irethwo muno iramererio mata ni Ruto Raila Mudavadi na Gideon ugira 2017 ri Mount Kenya yari na kura 4.4 million
4.4 million Yes. Ungirora Rift Valley yari na 3.9 million. Naona ni rakuhaniriria. Nyanza ina 2.7, Western ina 2.2, Nairobi ina 2.2, Coast ina 1.7, Lower Eastern goko ni Kaba kwina 1.5 na North Eastern ina hakwe milioni 1. Ugaundu. Riu tokerwa atiriri nigetha mundu atuike ni agacinda gite gia president ri arabatara ukona kura nyingi muno cia Mount Kenya kuringana na mubunge wa Nyeri Town wa Mbugu wa Ngũnjiri kana Ngũnjiri wa Wambu. Tari twasi mkura ici niguo ikokorwo twambe tuke gutira na kura ingi nigetha tuike president ri ungeho kura cia Mount Kenya ehe tuge wambe ume kwanyu ukena kindu ni twambe turore andu acio toro maroka gutuha Rutori ambe ukena cia kwao turona Rift Valley kono hote kunyita Rift Valley yothe ina 3.9 akorona ciake haya nake Raila ri akorona cia kwao Nyanza twambe tuge ni ciao ni ciake icio 2.7 rugi uka guku kuhoya Mount Kenya wambe ukorona kindu giaku one woka na kindu rukura kwina thina ri ni Western tondu Western kwina 2.2 na turahuthira cia 2017 koguo no cio ngererekete 2.2 ino ri iragayano ango Mudavadi ni ekurugama ri nago Wetangula ni ekurugama ri nona ni magayana rukugura no hakohe haritu aya tugakirwa atiriri kuria kungi county cio ngetuti cithoma ciothe ni twakiona uria kuganitwo no nigugucoka nigugwiko registration ya voters koguo kura ici ciahota kuongerereka no ciahota no nginya giciongerereka na uhotani ukaringana na uria andu magakiumira gwikiria mundu ria makona niwe wagiriire kura ci no kindu wanjirie na nigondo gwicokera haha mundu ambagiriria kwao ni gemicimaga na mucie kwanyu wibange nigetha no giuka ri ugiuka kuhoya kuria kungi gutari kwanyu ri ukoneka uria wikaire na ni turakimona ni mokite gugituhoya kura na ni wega ni mathina mbere na guka tumamukire mari yothe o mundu na kiria guka gutwirira ri tugacoka tuthurime tuone no watwirira kiega gukira uria ungi good ni tuthi page 6 tondu Gideon Moi mutongoria wa kiama gia KANU ni arari na ageni kuria Cabernet Gardens kamushikaria tu na ageka mutikaria ti kamushie mushire kamutikaria nini kamushie ni kanyumba karumu imwe mushie Palacio mushie wa uthamaki kwa Gideon Cabernet Gardens ni kuria Kabaraka ni goko Nairobi Cabernet Gardens ni no ya Nairobi haha Ngong Road kuria baba wara ikaraga Kabaraki anga ni kuria Kabarak home kogu uyu ni mushie Palacio mushie uyu wa Gideon ira ni urari na ageni kuma Kirinyaga haya ni waciorona haria matongoretio ni chairman wa kiama gia KANU Mount Kenya reto Joseph Junge na Kirinyaga KANU chairman John Igure ni marathite gucerera Gideon chairman wao Gideon Moi ni marakia mukirirwo na maria ni maraugire atiriri omekwenda Gideon agatuika president thutha wa Uhuru tondu Gideon is a clean man who has never been caught up in any scandal ndari anyitekana na kiundu kiothe kana githagathaga giothe kana undu wigie ngukumio ndari aruma kiagara ndari aria kindu kia mundu ndari ahura mundu ndari uraga ndari ka Gideon ni msafi kama pamba niguo andu acio maraugire andu akirinyaga maracoka maruga Gideon ri no ahote kuingira wega maguru make ni mekuiganira iratu-ini cia ithe Daniel Moi mutumia umwe kuma Kirinyaga uretwo Jane Muthe na ni Kirinyaga KANU delegate KANU delegate aruga makwaria ri araugire hindi ya Moi niguo atumia a bururi umateithikire atumia tene matihego ibande hindi ya Moi niguo mutumia mbere ya heirwo kibande hindi ya wathani wa Moi goko Kenya atumia hindi ya Moi niguo mathie Beijing majia gutamburwo tene atumia mationagwo tari no atongoretie andu ni nyiva kitili mwendwa no atongoretie nyiva mwendwa magithii kuria kiria Beijing hindi ya Moi niguo atumia makuo no rito tene ri atumia enda ukapike ka kitchen good atumia majia utongoria niguo Jane Muthe araugire hindi ya Moi rukuo riri ni ihinda ria gucokeria mwana wa Moi guoko kwa sababu ya mambo ambayo baba yao alifanyia Kenya na wa Kenya kuguo na njira nguhenda cia Kirinyaga maraiga atiriri ati Gideon no aiganire iratu-ini cia baba wao na makoiga atiriri chama ya mama na baba chama ni KANU maracoka riu Gideon aroka kwaria Gideon wa mbere arauga atiriri arariri uria njugaga peace and unity
thayo na urumwe nicio cia bata na Gideon arauga maundu maingi muno maria murenda macenjie thiini wa bururi uri megucenjia kuhitukira BBI nona BBI yahituka ni gucenjia Kenya na njira nene muno ni uthikireirie muno na ndehe kaundu ndirarikana ka Gideon ngwenda gukwira hindi arari shaka kaundu araugire delegates aya ni maranyararire na maragira kiene bottom up na mahuiru baru marauga akenya ni athomu akenya ni ugi ti andu akureherwo mahuiru baru kiria mukenya arenda taura ni capacity building ni horo wa kuhotithio na kugia no hoti Secretary General wa KANU Nick Salat arauga muretha ciama ingi cia kina kiama kia mama na baba kiho mutigire KANU na ni amurehire wiyathi ndarikia ndio Gideon arari kuria chakari makiaria na akiariria andu ni ariria andu akira andu atiriri mimi sielewi lugha yenu ya Kikuyu sielewi sana lakini tukiwa kule bunge tukikunywa chai na kanini kega kuna kitu kanini kega anasemanga rehe johi ni karuru ule naga arigare chai mego kagatia gasa ibe kunyuaga no rukiko kiria Gideon ararikania ni kindu gitagatia rehe johi ene wikora andu makenire muno ni ndu wakenire andu no kai maundu macio ma siasa ugo toiga andu othe ni moke hoa kura na matwire no menye mundu othe ukamurora araria mwena uriku no hau no aririkana Donavo Met former Bomet ni araria arauga atia former Bomet governor Isaac Ruto no ni turanira araheo ngiri 300 eheranio milioni 3 nicio njega na agire acha wewe hiyo pesa kidogo arada neo nyingine na andu ona milioni 3 magitua kugayana ri mekuga no mundu milioni 1.5 makiria andu eri tu kiamagia iteirie nacio akire igire rona magitua kugayana ri mekuga no mundu wa milioni 1.5 tondu no andu eri ayo gutano na gwisha kuna kitu kama hiyo kuna dekwenda araiga ndina huthirwo yani mutaratara cio akugaya mbeca ri ugo ronire ODM yo ya mbeca ciganona Wiper yo ciganona no we atigirwo milioni 3 hiyo kuna kitu kama hiyo aragenia ni kuga atiriri maundu maya turona malformations andu magivanga ni it's healthy ni wega uguo nigetha andu mathurime ikundi ciothe ngwataniro ciothe iroka nigetha mutikaneke mistake ya gugikia kura mwena muru page 7 ni turaheirwo kindu ni muthungu muthungu ni atuheire doses kana jajo dosi ya jajo 800 iri ikuheanwo na ihenya uria kohoteka itika expire na ni cia Oxford AstraZeneca cigwikirwo meri o riu na cio kai ihenya muno na ni thutha wa President Uhuru Kenyatta gucemania na Boris Johnson Prime Minister wa Ngeretha ni guka niguo na ni turonire ginya mbeca munene aroka nacio na mondo yo ikare hakuhe nake tondu ciagwo bilioni 2 o muthenya niguo atwirire Minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe ni araugire uyu akiri horo mwega muno jajo yoka no iguthi na mbere na gututeithia ino amenya ira kurarwarire andu igana ni kuru kwaja gaka kareto Delta ni kara kaimete kuria India andu 1,600 we na andu ni arwaru na andu ni marakua mundu ni emenyerere hake kuma murimu uyu woka Kenya turifotete arwaru tuge 200 tone 199 941 andu aria marwarite murimu uyu andu aria machanjitwo jajo ni andu igana milioni 1 na kindu milioni 1,692 cithi na mbere na guka nigetha tugitire andu itu Nairobi ni wetongoretie hari andu aria mathecetwo jajo ya covid ona gutuika he mwanake murajiria ndagathecwo ndakirigwa arakira gwithecwo ni kini kuma ndathecwo ndiri undu ucenjetie mandacio mariho Nyeri ikacoka Wasingishu Laikipia na Naikuru nituthie pejiti ria kuri turiraga pejiti hau kiandari Kibutha Kibwana matirahotana na Kalonzo Kibutha Kibwana ri ni governor wa Makueni na nikuo kurathi mucemanio munene wa devolution na ndiroiga atiri ndiramaka tondu riri Kibutha koragwo thurito na Wiper ni ona akirwa chairman araiga atiriri ndagucoka kuruta mbeca iritagwo nona mbeca ni atigite nona mbeca iria wathurwo na kiama wagire kuruta staki ni araregire if Mr. Musyoka feels that I am no longer useful in the party let him go ahead and expel me ru Kibutha Kibwana governor wa Makueni aramwirire arere Kalonzo nyingata na dikuruta na igwa ndina bata kiama ine gikiri nyingata gwa guthie ni kuingi
koguo matirahotana na njira nguhĩ matiraiguana matirĩ kĩrĩa kĩmwe Kalonzo Igataki bwana Kalonzo nĩendia tuoneka nĩ kwagwa gũthi nĩendia gũtigwo nĩ andũ arĩa twĩtaga allies wa mbere na mambire makĩhĩtania na former senator wa Machakos gwĩtwo Mũthama rĩu ningĩ nĩ manjia kũhĩtania na ũyũ matiguanaga na Mũtua haya matihotana nginya Mũtua acha Kalonzo enjagira na gũkũ thĩ nĩkĩo rona agĩtigwo nĩ andũ nĩ akĩrĩ kĩo andũ moraga rĩu ikamba-inĩ gũgũthiĩ atĩa mũcemanagia na kerucini agagũthekia no ũtukwe gũcemania na thũ ciaku Kalonzo ekaga atĩ nĩ andũ arĩa ngũkwĩra atĩa no rĩu wahagwo nĩ mũndũ akũhagĩte ũguo no he kĩndũ anyitĩte na gũkũ kĩa kũringa mũgongo Kalonzo ũrĩirwo nĩ andũ othe kũrĩa kwao ndakĩmaka ndakĩona ũrĩa rero na nĩerwo nĩ kibutha waigua nĩ ũkũnyingata waigua ndirĩ na bata kĩa expel me ndikwaga gwa gũthiĩ ĩni no mbeca icio ndekũmũnengera ndekũruta mbia icio na ndarihaga na ndaregire kũruta atĩ ehetwo thikũ 14 ciumia igĩrĩ kogo ciama nĩ cietereire mbia icio mũno tuthiĩ mĩgaa haya rũgama page 10 hanini page 10 no rikane kũrĩa andũ maimĩte kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe no maririkane metagwo Shona the Shona community Shona community rĩu nĩ maratuĩkire Kenya gĩa biũ nĩ wega no horo ũkoretwo na president ya karirikano no horo ũyũ president ya karirikano na rĩrĩ icio nĩcio twĩtaga rĩrĩ milestones kana maũndũ mamwe mekĩkire hĩndĩ ya ũtongoria waku Shonas makoretwo makĩnegena matirĩ maheo matiaheagwo ibande matiakoragwo magĩtarwo ta a Kenya na kwanja maragia Gĩkũyũ na maimĩte Zimbabwe maumire Zimbabwe Zambia na Mozambique na aingĩ ao nĩ ũkũmakora Lenana Githurai Kasarani Nyahururu Meru Nakuru Kericho Gĩtengera na Malindi rĩu acio rĩ na nĩ andũ kũratika current population yao nĩ kĩndũ ngiri 3,500 rĩu no magĩe na ibande citũ no mahote kũheo motungata ma bengi na ma thimũ nĩ mekũheo motungata ma thirikari rĩu no mahote gũkorwo na cukuru nĩ matiratwarithia nginya ngari haya ona ndiroĩ utakĩrĩ na license by the way tarĩ na license ndũngĩtwarithia rĩu no mahũre biashara no magĩe na passport they can travel outside the country rĩu nĩ meherio kĩrĩa atĩ rĩu nĩ stateless tondũ tarĩ stateless wĩ wao wĩ wa kuma rĩu nĩ a Kenya acio maretwo rũrĩrĩ rũu rwa Shona koguo nĩtuongerera rũrĩrĩ rũngĩ rĩu officially nĩ nĩ hĩndĩ tũramenyire nĩ maheo no rĩu officially no nĩ matuĩka ũguo nĩkĩ tucokarie ngatho MC ya Kiambu kuri mwaka wa 2019 the Kiambu County Assembly enacted a motion urging the national government to recognize the Shona community and grant them nationality. Good. MC ya Kiambu wa kururia na ni wega uguo nĩo mahĩtũkirie ũhoro ũcio wa andũ aya megũtwo Shona rĩu nĩ aitũ rĩu twĩkabira cigana nĩ kĩbota kĩndũ rĩu nĩ aitũ acio atĩ rogo nĩ maragia Gĩkũyũ maragia Gĩkũyũ koguo magĩtũire gũkũ nĩ magĩtũire gũkũ koguo na magĩciarĩirwo gũkũ no igua wa mbere okire rĩ 19 ke tutiarĩ aciare Njoroge 1959 nĩguo okire nĩguo mũndũ wa mbere okire Mũcona ciana cia itikĩrĩ nene nĩ aitũ acio nĩ aitũ ngĩthikĩno na Juja mekuo tuthiĩ page 34 ya real estate tucire cia mĩgaa page 32 ndakwĩra page ke nĩguo tarĩ 32 34 real estate ona etagwo real estate page 34 ndeto cia kũndũ gwĩtagwo mĩgaa ndakwĩra andũ a Kiambu na harĩa makĩria tondũ kũndũ gwĩtagwo Ikino rĩ mĩgaa ngwĩciria Ikino na Ikino ĩ Gĩthũngũri anga ndirahĩtia na kũu andũ makũĩ broko watuagwo kahũa kwarĩ kahũa kaingĩ mũno rĩu gũgĩcoka kahũa gakĩendio kana kambuni gakĩendio gũgĩthondekwo kĩharo kĩa gofu na gũkĩanjia gwĩkwo investment nĩgetha andũ mathiĩ kuo ita settlement kũndũ andũ mareka nyũmba cia goro gũthiĩte atĩa na gũgĩtwo Mĩgaa Golf Estate na gũgĩthondekwo Mĩgaa Residents Association rĩu nĩ maretĩtwo Mĩgaa Residents Association magetwo nĩ Mĩgaa Golf Estate Management magĩũka magĩciria ũhoro wa shamba ĩno na Njoroge nuthu ĩka gũkũ yendagio milioni 20 nuthu ĩka thaa ici no hĩndĩ ndaimaga ũguo thaa ici tũtirĩ twerendio atĩa metwo rĩ wa mbere matiahirwo agenda na nĩ ũru gwĩta andũ ramera maroka kwarĩrĩria kĩ agenda nĩ ya bata nĩgetha mũndũ agakĩharĩria mbũthĩ ciake makinya mũndũ ũmwe mũikari wa kana wĩna kĩama gĩkĩ kĩa Mĩgaa aretwo Sheila nĩ oire microphone kũria atongoria a Mĩgaa Golf Estate ciũria iria ciarĩ nditũ mũno management ndĩahotire gũcokia
tondu management yathiete gwika kindu gitagwo presentation ala moka na to slides slides kaundu kau ni ukoi muno mukire musiraindirwo Tũtigĩtie turabango no woria kiuria ri microphone ikahorio kana karoro ni munene ugakira kevo wa sound ya kanyonga Njoroge wa Githĩnji andu aya amega Golf Estate makiruta milioni 20 cia kugura shambeo marutaga nigetha make mĩciĩ yao ya gũikara ona mĩciĩ ĩrĩa mĩciĩ ĩro kũnjĩrĩte ruto cio palacio mĩciĩ mĩega terĩa muonaga runda na njoke ngorwo ndĩ handũ ndĩgĩthiaga gĩthaka ka golf twĩna mũkawa kũu twĩna maũndũ mega tũgĩikare ũtũũro mwega no andũ aya megwĩtwo Mega Golf Estate kwĩtũkĩra Sycamore Pine Limited marenda gwaka high rise apartments naona high rise kohana Githurai gwakoma flat ni kohana Zimamani kana Githurai no makigura matierito gwako makigura matierito gwako flat merito muga kanyumba etagwo single dwelling ona ya mundu wa mundu gwake aya arafu ruthingo ni rumwe na riu gwaku no wikire ki kanya karugiri kanini tu ona kaheone one na kageti katari kanene tondu gukire na geti nene kuri baria kwina baria riu andu ani macenjetio guo makoiga riu gwako mafurati riu gohane Zimmerman kana Githurai uria muona flat Bakasi ni kugwe flat nyingi pipeline kaone pipeline kwane pipeline kana ona Kayole manyumba manene fiu one maraihu nigetha riri guikarwo ni andu makiria ma 10,000 ugo mafangite gwaka flat 28 cia ukuwa andu 10,000 Njoroge ndaguraga ndĩikarie yes ndiaguraga njakĩrĩrwo no wiga gwakĩrĩrwo ni ndiendaga ni ngomaigaga na ni mbeca ciaku cia gutwara ku na urathire ku tondu weritwo ni gugekwo guo tondu riu flat ino yekirwo haha ri nimwe hari uguo mugicina kanyama kana ukianeka tukuo kana komete haria ga swimming pool ine gaku uria wi gorofa ya kanana ri ena thimo yake na kamera ciake agikuya wi guko kianda gwa na cia riu ni ra zoom one na cia riu irata go zoom igaku hatire thiri yotina privacy yo gutire riu ni mararegire maraugira tutigwetekera uguo na ni mathiete igoti-inĩ makoria igoti rĩa Environment and Land Court in Kiambu to stop the selling advertisement and construction of the high rise apartments iria irenda gwakwo Mega kwanja tigogo ni marendete gwaka nyamũ iretwo Saiton Towers iria ngira ino irenda gwakwo ko Kilimani ni kambuni iria kendo ciothe cikaruta wĩra kũu ta imagine ati maundu maria mwabanga gwikari Kamau mugakorwo mwaguranira mwege kundi tari maragire gutire na bia cia gwaka ati nigetha project iyo rike ya Mega irabatara 7 billion cikumako riu marenda atiriri management ni ndio kana ni wega kana ti wega ni rugano tuguthoma marenda make flati iria ikwendio milioni 3 ona tajira flat rere hold on nyumba 28 na nyumba igukorwo na gorofa 10 nyumba 28 na nyumba ni gorofa 10 akiri horo munene gorofa 10 ri igukorwo igwikara andu igana marenda andu 10,000 andu 10,000 mangingira Mega yario na inene uguo ri gwakihana haya ni tugitua atiriri o mundu akuruta milioni 3 na ni andu 10,000 icio ntabia cigana ni bilioni 30 milioni 10 ri ado 10,000 mundu angiruta milioni 3 ri ni bilioni 30 no tukianjia guo tiguo twabangĩirwo na tiguo twerirwo ithuĩ koguo ni turagarurwo na uhuru wa gwakirwo Kamau ni ureha thina na maundu ma migunda na kinaki uhuru wa kwirwo ndu ni meciria ma mundu tondu kurathi mbeca ciarega kana kwarega ukinyaniria marendaga makanjia kugarura makigura migari na no igwa mundu agura milioni cigana 20 hava nika na no ni goro kirigirania na area ni ha ucoka riu no wona kuri kunania kuota ni 10 na kia ya 50 by 100 ni 5 kuna ni kwa nuthu ndo kaya ndogora kai hivi kuna ni nuthu tutingiunana tasha nuthu milioni 20 no ngojia he andu hatigarire riu haria Sycamore renda gwaka mafurati macio
no ithuĩ tũkĩgũra nĩ tũtirenda gwakĩrĩrwo one na tũtierĩtwo no menya kwaja mekaga kĩrĩa nĩ ũrĩ wona nyamũ icio ciao presentation icio mĩciĩ slides yani kuona nginya kĩngĩti kũrĩa mũrĩingĩraga tũkari ũrĩa mũrĩpakaga ĩko mbica itagwo artistic impression mundu tugacaria tariko kon ariri niyo igũcora kera rita tucorere ũrĩa gabũrati kangĩhana gekĩrwo nginya mahũa gekĩrwo ũrĩa tũkari tũgũpakwo harĩa jana ciara igĩthaka igokaga gekĩrwo ge slide rĩu gũkinyanĩria mĩcoro ĩyo kana ũguo nĩho kĩrĩa nĩho wĩra ũrĩ rĩu marauga tũtigwakĩrĩrwo tũkĩgũra mĩgaa tũtiagũraga twakĩrĩrwo furati twagũraga mĩciĩ yako ikaria na no igwa mendagĩrio nuthu eka milioni 20 rĩu kũrenda gwakwo furati ciendio milioni 3 horo cio wena no kũrigithia gakũrathi atia kũ nĩ kũgarũra mĩgaa hane magĩrĩ gũcio tũrĩkĩrie hau ndiona nigetha tũke ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Nation njega aya sa no tũhutie ka mũico page 56 mathako ma Olympic marathira mũndũ ainũkĩte ohota gũkainũka tene nĩ maretagĩrĩra closing ceremony tene nĩ maretagĩrĩra ũguo makĩroragĩra by the way ndanyita rorauga tene nĩ maretagĩrĩra mwarĩki henya ithako rĩanyu rĩ mũgeterera aya angĩ mũkerorera ũgabũrera kũu you also kĩrĩa hũragwo tũbica na party na kĩgĩothe kwa enjoy no ihenya rĩrathira ũkaheo mathaa 48 warĩkia akoikagia itimo wahotwo warĩkia shughuli ciaku go home 48 hours uko umete Japan 48 hours na no ginya ukinye no earlier than 5 days before your competition starts ti uthie ku mwari mugi mate urerete kage ku tiga ũguo rĩu rĩ kũrathiĩ atĩrĩrĩ kuma rũciũ rĩ mahenya maya nĩ mekũgucĩrĩria a Kenya ingĩ mũno nĩ mararegete kũgucĩrĩria Kenya ingĩ nĩkĩ tondũ agwo nĩ volleyball itairĩtu nĩ tũrarumio biũ agwo nĩ rugby tũkarumio agwo nĩ ngundi nĩ tũrumĩtio biũ no rĩu kuma rũciũ nĩguo mahenya rĩu mahenya rũciũ kwĩna ihenya rĩa steeplechase na nĩ heat kwĩna 800 meters na nĩ heat kwĩna 5000 heats women na kwĩna 10000 meters rĩu kuma rũciũ a Kenya meko makirorera mathako ma Olympics na njira nene rĩu tũrarega kwĩrorera tondũ rĩrĩ nĩ athũngũ nĩ gũtinda magĩciria ũhoro wa magundi na taekwondo rĩu reke gũke mahenya hau nĩho ruonaga what is Kenya nĩ interest tiga kwenda kwĩra rĩu atiga gĩũka harĩa twĩna interest naho mũno rĩu kuma rũciũ interest ya a Kenya nĩ kwambatĩra nĩ ũndũ mahenya nĩmo twĩkaga wega politics is local au nĩ wacira wega ngĩ mũno tũracokereria na DN Daily Nation Hapa ndio kwa hita. Mimi ndo hita. Wewe ndio ulipi maji. Tumekuja kunyonga hii maji. Wewe watu maji si ati sitaki kulipa maji Hata nilikuwa nataka kwenda ku withdraw cash. What do you mean uende uka withdraw na unaweza lipia tu hapo? Hapa kwa view sasa? Yes, hapo mahali unaona hizo video hapo. Kumbe ni rahisi hivi. Sasa kulipa bili ya maji, stima na kununua airtime ni nywe. Pay your bills and Viusasa subscription kwa urahisi. Upgrade your Viusasa app to use ViewPay today. Hii ni yangu sasa. Viusasa ni yako sasa. Ewe sawa. Niki utarajira undu na niki gitumite wikare nduma-ini tugakie matawa aria tubatie gwika atia no nginya tuikare twi maitho munisha wikare ukiroraga andu othe na maitho meri na ndaguthaitha wimenyerere. I'm Kopro Mwangi and you are under arrest. Oh yes. Unyite ni urwarota muthenya. Unapohisi maumivu, unahitaji kitulizo kinachotegemeka. Jaribu Panadol Advance. Ikitumia teknolojia Panadol Optizorb, tembe hiyo hufyonzwa haraka na kuandaa kitulizo cha haraka dhidi ya maumivu. Jaribu Panadol Advance.
ndega nĩ gũthaka Kamau tondũ tũgĩtua kahũa rĩ kuo rĩ na andũ no makwĩre rĩ arĩa mathiaga kuo rĩ kwarĩ damu thaka mũno demu cia maĩ no hagethio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Ephantus Maina rĩ tumwita ngatia ni wito wa goko wa kamera Ephantus ajira atiriri haria ikaraga rĩ ateonaga miga kona rĩ neighbor thengi muno mundu gwitwo Ephantus Maina na rethe muratwirorera kwa ndingi muno twita nao wira rucine goko Inoro na nimeragire tafari no itio Inoro rucine. Asante sana our colleagues, thank you we love you so much. Asante nyinyi ndio wenyewe corona ikiisha tunakula mbuzi kabisa. Uhuru na Raila Daily Nation iratura nimekwanjia thabarĩ nituraiguire kamuhwa ndino Raila arathite kuria Gatanga na rauga atiriri rugendo ni twanjia ki thabarĩ na turithiaga na Raila nitakuanga hapa na ndugu yangu Uhuru pale page 5 akiriho turerwa kuria gukwanjia ngendo icio kwanjia kiumia giki kingi thabarĩ ya Raila na Uhuru Kenya mzima iranjia next week meguthie Nyanza na Nyanza makajia na Migori na Homa Bay kuringana na mundu wi hakuhi muno na muthamaki mekwanjia na Homa Bay na Migori ni meguthie Western Gĩcũa-inĩ magathie mari eri mathie Upper Eastern macoke moke Central kuria Mheshimiwa Maina kama ndarauga makinya Maradi Central Uhuru na Raila Maradi Central kuria andu magathie Marima okay Uhuru na Raila yes moka Central kwa andu makaurira Marima tareke thome na Githungu ta uredi kayo corona indirahitia the program we have to be executed in Central, for example, will send some of these people in the DP's camp into their holes. Araiga atiriri Maina kama ndarauga atiriri muthenya uria Uhuru na Raila magakinyithia magoro mao Central andu arĩa manyitaga mbaru DP Ruto makaingira Marima makiura makorera Marima haya muoroto wa Raila na Uhuru ni uriko kuringana na governor wa Machakos Alfred Mutua ni ati the two leaders were keen on consolidating the country with joint unity meetings makorona mesemanio ya urumwe ya kũnyitithania bũrũri muoroto ri ĩtondũ mekuona atongoria angĩ magĩka ũguo kuona atĩ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra personal political ambitions cia mũndũ gũkorwo kĩoneki gĩaku kĩa kana uri ongikoro kenda gwika wita mundu kiumbe ni munini gukiringithania na bata wa bũrũri gukorwo wi hamwe bũrũri wi igũrũ ria mundu kiumbe bũrũri ni munene gukira Njoroge bũrũri ni munene gukira Kamau ndu mugieterere thabarĩ icio ni iroka na gũgatuĩka atiriri kuringana na mwandĩki arona tarĩ rehearsal cia BBI twetereire kuigua ria igoti rĩ kuga ũhoro wa BBI ri thabarĩ ici ni rehearsal ga campaign cia BBI good tutathiĩ page 4 page 4 ni kiro iga kuratika atiriri beceri heagwo andu maritaya kana matiga wira wa thirikari ri ni kunyihanyihio na mundu kuhitio muno ni uhoro cio wa kunyihanyihio kwa beca icio ri ni deputy president ugwitwo Ruto mamuria kena ninge kuratika atiriri cikunyihanyihio to ciake iranyihanyihio no ciake cikunyihio muno ni tondu wa maundu maria thirikari renda gwika na gutigira ni ongerera andu angi thini wa mutaratara ucio ta mundu gwitwo mutari wa mathafu ma thirikari ni auditor general na mundu wa CRC tondu marutaga wira munene tondu kuratika atiriri tene ririkana Uhuru ni agiritie hindi atamu ya mbere ni agiritie Raila Kalonzo na andu arĩa mang'ethanagira nao maheo retirement akiuga atĩ no nginya mambe matige wira wake wa siasa no thutha wa handshake kiodori gikiragaregerio na ruothe ni maheagwo kindu ndu wa gukorwo mari atongoria no nigetha uheo kindu no muhaka gukorwo urutikitie wira ta tamu ngima kana whatever you are doing wanarikia haya taru Raila ri ni ahego ni gukorwo ari prime minister ni arikire tamu ngima no Mudavadi ndangeheo mbeca icio tondu ndarikirie tamu anjiri ikarie kaida kaigana gitini mweri aikare muri mwe vice president athiete muno yari iri irua heirwo riri ni mwita gratuity akobirwo kanyamukania kirwo inuka no yage mundu arikitie tamu ri ni mariheagwo kana ni maheagwo kanyamu no ka andu amung'ethaniro karekereirio wega thutha wa handshake riu ri ni macoka mundu akahe one armed security ukahe mundu wa security gutura nawe diplomatic passport ne guko Kenya kana nginya nja wa bũrũri aya mundu ne hago access ya VIP
na nĩ yaku na mutumia waku spouse thĩinĩ wa airport ciothe ugacoka ganĩcia dikani Kenya kana nginya nja we mekagĩrwo maũndũ manene ugacoka ũkaneo mĩraũ mũraũ ũtarĩ thĩ wa 3.0 cc cio nĩ mũraũ rĩu ũhuhagia ta kĩrĩa ta munyi acoke icenjagio thutha wa mĩaka 4 yakũra ugacokeria thirikari wakũnengere ĩngĩ mĩaka 4 ndwagĩrĩirwo ikara na ngari ĩmwe mĩaka 4 kuikarite mundu ketena ngari yake mĩaka 4 nĩ amiendie thirikari icenjagia ngari na mĩaka 4 fuel allowance maguta marĩa ũrĩkagĩrĩrwo rĩ magĩrĩirwo gũkorwo me gĩcunjĩ kĩa 15 kĩa mũcara ũrĩa ũthũkũmaga mũthenya ũmũthĩ tarĩu rĩ gĩkorwo thũkũmaga mirioni 1 rĩ nĩ ũrĩheagwo kĩrĩa ya 150 cia maguta ũkarĩhĩrwo full medical and hospital cover na nĩ nginya nja wa bũrũri no ũrutwo haho twarwo South Africa na ti ka mũndũ wa ũguo reputable insurance company reputable wĩigweta ũragweteka ũhoro ũyũ ũrarehwo nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni and nĩ ũkũrehe fresh controversy wajia kũrenga andũ mbia ciao na especially tagũrũ nona atĩ mũndũ gũtuĩka kũhutio mũno nĩ Ruto haya tũthi back page na ndĩ na heno ũndũ ũngĩ rugama page 6 hanini nĩ wega kũririkania andũ Kamau mũrimũ ũrĩa nja ka variant kana kamuthemba gaka ka mũrimũ wa covid nĩ karahutia andũ na njĩra nene mũno na nĩ karoraga by the way andũ ingĩ nĩ marakua andũ ingĩ nĩ maracakaya thaa ici andũ ingĩ mena ruo rũingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Kamau na kamwe karoka kehithanĩtie na pneumonia ũkaigua mũndũ cira nĩ pneumonia yoraga mũndũ wao no nĩko kaumire kuo hindi kaumire India no getwo kambete gwitwo India nitiguo getwo Indian no nigetha kagirie andu a India kana arĩa maimĩte bũrũri wa India gũthitukanio ri gakĩheo rĩtarũ rĩa Delta kwĩ ngeretwo alpha kwĩ ingĩ Norway no Delta variant nĩyo ina andũ arĩa ingĩ mararwara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩrahutia nginya andũ arĩa mathecetwo njanjo Kamau ona andũ arĩa mathecetwo njanjo ri nĩ mararwara no batigĩgĩrie thibitarĩ yani ndũgĩkwo hospitalization we thecetwo njanjo cierĩ rĩ nĩ ũkũrwara no ndũngĩthiĩ gĩkĩro gĩa gũthiĩ thibitarĩ no mũndũ tarĩ mũthece 85% nĩ marathiĩ thibitarĩ no gĩthiĩ thibitarĩ nĩ kwenda ndũgĩta kwĩ manager mũciĩ koguo ni no hoe andũ tarũ vaccine ciroka yoka mĩtengerere ũthecwo cindano yoka thiĩ ũthecwo thank you tũrĩkie na back page na nĩ ũhoro mwega wa thabarĩ ya president kũria UK UK visits UK Uhuru Kenyatta UK ni Uhuru Kenyatta visits UK ni United Kingdom na nona mehau mahuritwo bicha na Prince Charles ona hegera ira sambaza kwa mitandao-inĩ thakaĩ mena prime minister etagwo atia Boris Johnson ni andũ aya ni andũ akwa aya rĩu ũmũthĩ president ni egũkorwo negũthiĩ rĩrĩ megũkorwo na minister Simon Cherugui wa Labour na minister wa health wa Ngeretha Sajid Javid ni ekuona magĩcaina ũiguano gatagatĩ ka Ngeretha na Kenya wa gũtwara andũ aitũ 30,000 arĩa mathomeire wĩra wa nurse na health care na matarĩ wĩra gũkũ Kenya mathiĩ kũrĩa rũraya kũu kwa thũngũ makarute wĩra makamenye wĩra makagĩa na ũgĩ makongerere ũgĩ koguo egũkorwo kũrĩa Royal College of Physicians in London nigetha kĩrore kĩu gĩkĩrwo na andũ aitũ manjie gũthiĩ kwa mũthũngũ gũthoma ruona ũhoro ũcio warĩka rĩ nĩ kũracenjirio nĩ ũndũ wa Brexit rĩu Ngeretha ĩikandĩrĩ hamwe na rũraya terms iria tũgũthiĩ kwa Ngeretha ciathiago nacio rũraya marauga tu bora tu nĩ mũndũ akọ minimum skills wena minimum skills tondũ tene kũrena nginya ũkorwo na degree ũkiuma Kenya rĩu nĩ minimum skills nĩ megwĩtĩkĩra ũthiĩ kuo karute wĩra ũndũ ũgĩte ti mwaka Njoroge mũno ta ndũngĩritha atatu wairwo rĩ tondũ we nĩ maũndũ ma Royal family rĩ Queen agĩkwenda ndiraigania gũkũ nĩ ũndũ wa ciugo icio rĩu no ũgĩtuĩka kingi ũyũ no ũgatuĩka kingi Oyo Richards. Yes. Niwe in line, niwe second in line. Ukatakire mundu munene. No ke kumucerera. Katakire mundu munene. Riria Queen akehera ri. Charles no gatuka king wa United Kingdom. No rajiria atiriri. Koro muthiri wa Queen ite ndarakuire the other day. Prince Philip. Ko Queen arakuire mbere yake Philip yagĩtuĩka mũtongoria. Yagĩtuĩka ni mwana. Ucio ni ucio akirewa yagĩtuĩke atia. Ni mundu ndonete ajuri. Atakire kire-inĩ iyo. Ndarĩra-inĩ pedigree. Othamaki.
uria kire ule no kuhikania the association yao no kuhikania no Ru Charles na mamu wao Queen na Ru ciana cia Charles Ru Charles na yake kehera ri ni William uria mukuru muri uria mukuru wake na Diana ndio na William haya William agikehera ri ciana ciake ithatu ciumanite karia gakuru George tukatumanite thutha haya riu karia gakuru nako ri niko gakaruta karia ninge gageka ati ukionira mwanake uyu gwitwo hari akiona agibanga othe akieherera githie mathabu akanyita riu guko ganene hari riu no ni gwenda riri hau kona ini ri handikitwo na black ri twire Uhuru niki aturehera kuma America kungeretha oima tureheire indo thamaki araba kuma UK ti America ni aroka wa mbere na shilingi bilioni 20 ira turaigire acirore muno arore muno itikanjie kurio ni memenyi tondu aturie kuria guigirewa muthenya ici cikno irona thiko 10 acikare ha acige haho guo hau akwe nake ni waigua hena riri na hena 7.2 billion icio ciroka na gwika atia 8.7 dona goodies iria roka nacio hena 8.7 billion anchored by 5.2 of UK global government investment to finance construction of 10,000 green affordable homes niguko kwa mishie guku ya affordable mishie andu mekota kuya affordera kana kuota kuriha nego kona 7.2 billion no 5.2 kuma kwa mwana wa UK andu investor kuma kwa 4.2 billion of private investment in manufacturing kwe andu mathondeka indo kuma Ngeretha nego kwa Kenya na maigirire 4.2 billion haya 2.7 billion of UK grant funding for a digital custom system to smooth international trade no maundu ma biashara na turero haha andore mekuguneka muno muno na ithu tukiriagira ho no na andu a biashara nini small businesses ni mekuguneka muno na icera riri ria president Wood they are among the big winners andu aria mahura biashara small na medium sized ni aroka na indo na ni indo nyingi mbeca icio na dawa etiguo niguo oke na mbeca oke na dawa acoke andu ngiri ati amatware kuria magathu makaruta wira wa nursing nikikenge ni gwenda tuthie page turikia ni nje mathaa maitu ni mathira no ni gwenda tuthie page 36 heno ndurahutia andu aingi muno page 36 ya nation niko niguonete rugano na ngariganirwo ne ngihitukira ni ngugeretie kurora rwandike kiroraiga sawa andu aria metagwo YouTube kana tumetaga riri andu aria na ni page 36 andu aria metagwo YouTube content creators aya nia nona mundu wothe uhingurite session yake ya YouTube agathi kure kwa YouTube agathondeka akigaga ni kama ukangethe YouTube channel kana Njoroge Githinji YouTube channel ti uru kana ni wega ni ucio ti thina wakwa nimekwenja kuguthona igoti ria 24% ni thirikari ya America na ni tondu Kenya ndiri na uiguano wa kibiashara na bururi wa America taru bururi wa India na bururi wa India tuga India ri ni bako na agreement na America ru America mwene YouTube aragire atiriri mbeca ciothe urathukuma ni ndiraga 24% ciakire urathukumaga tondu rahuthira indo ciakwa indo ni cenjia kugirwo ni mwene ne je kugira ki indo ciake yes kiria nyamuno rahuthira ti yaku ni yakwa rukugo umenye rume kuguthwo 24% na thirikari ya Kenya ri ni renda 1.5% koguo ruwa kama gwikorwo taru he mundu raharaga arathukumaga 60 o mweri kana arathukumaga gataka 30 na 60 ruwa menye 25% 25.5% nigo kuigithie kwi kuriha magoti niguo tondu kuratuika atiriri digital ni kwajia ni tukite njira ya guthondeka mbeca ona ni kwajia kurengwo igoti na ni kindu matarahaririirio na gitio tu Njoroge no nyende gukurungo hani tondu wahayana ngerekano kama ukangethe nduri kama ukangethe chano ni ndire na ndikagia ndi wa inoro ginya ria ngauma uko ngari meto waru hare haitu riu ndagweta gwe tondu ingigweta ya mundu ngekuga niwe ndirahura na we ndukuhura ona ndagweta Njoroge Githinji chano no ni ndire no ndakwira ngo wina kiria chano ya digital ya YouTube ni ukwanja kuriha 24% ya kiria uthukumaga na irethiaga America irerengagirwo gitinge-ini igathie kuria thirikari ya America acoka nake ya Kenya gagukora ya Kenya no nginya kwa 1.5 yes na hindi orihitwo ki okira ngirithate nginya ngiri 60 na ntuonire ni mateni ni ndori hago kuringana na views na no nginya mundu one gathire njigwa ati ungiona gukinye gatagati gatitaragwo
reke nguya atiriri uhoro cio content creation ni uhoro mwega no nawe no nginya ukorwo kimenya ndugatengere tu tono igwa gugitengerwo thaisi kwina YouTube channels milioni 9 milioni 9 nigetha njuke yaku kana uthie ni ta TV station ugo ringi Inoro ikwena kwina ingi no kona mundu aguka kwirora Inoro no muka ko hena kindu uraheana na nikio tuta content content niyo gutuma andu moke kana matigoke na tikwaria uruhe mwe wanjitite ati akani hoji handu kihwa-ini handu hena ihwa ito handu hena kihwa gitate ndukame hau na kamera kamwe background ni atire ujikara hau waria ni weri tukwaria horo wake horo wa gogoyo horo wakwa njikare hau kamera kamwe kare ka mukwa kare gata na ka mukwa thutha ne kihwa gitotu ngemuria nuonaga haria tukoragwo rucine tukoragwo horo munene nginya na kamera kuonaga ruototia coke uke na kamu oguo ati kamu umurike nako ukijuria ciuria nigetha ngonwo kou gwetagwo atia ni YouTube tondu guku hindi yo nikigwikite ndanyita nikire kari no mukono hamwe no hara hagirire tondu ni njira ingi andu monete cia kuona opportunity ekuo no mundu amenya kiingira kuo ri kwina magoti na mu America tondu we mwene yo ri ni uririhaga 24% ukanagia ndwerirwo ni wega ukamenya go kiingira handu kuri magunikite na YouTube channel na kana channel iria ingi mundu akagu kwi magunikite ndirakwira kama utandu ni raini yako ya githomo ni njira njega muno ya andu gwikuria na guthondeka mbeca but we have no problem no mundu amenya kiingira kou kwina magoti thirikari ni yakwitia 1.5% na thirikari nyene YouTube na ni ya America na thirikari tugenda twehererio igoti rĩa 24% no igwani no ikireire agreement togwo Ngeretha togwo America ikiranire na thirikari ya India rĩu tuikirie tugicokereria ni tharia thigire tukorwo na nas wa kuma bũrũri-inĩ wa America no ni Mũkenya etagwo Mĩrĩka Mau eguku tukiarĩrĩria no igwa ati ni gukorwo na nurses a Kenya megũthiĩ kũria Ngeretha ni gũtwĩrwo na mũndũ agĩthiĩ kũruta wĩra kũria Ngeretha athiaga na njĩra ihana atĩa no mbere ũguo Kamau megũkorwo na Dr. Wachira Karani ari mũmbunge wa Laikipia West na aciaragia Shararuko kabisa na hatirĩ ũndũ ahithaga na je ni kũmũria bottom up economy model tukigwe horo wayo no horo wa security ya kuria Laikipia na ndire na uru agikwa mundu ndahitiria andekere atari hinya kanyuaga mujo no problem